Nene tukwenda kuhandira ma safi maya nigetha riu ukahikuraga namo maya ni ma murango uria mini karoheni maya namo I can even tell from the look of it maya ni ma safi ma bedroom one ino ni bedroom one iria ya mugeni iria ri mwanake uyu angiuka hii no akome ungienda no atukireirwo atatukireirwo rekia thie kuria kite aguthiaga macabi maya mahana ũguo karũheni maya nĩ very important tondũ maya nĩ ma bedroom yaku ĩrĩa na harĩa thĩinĩ harĩa mũbicobu agũkuhĩrĩria gũikara maya nĩ macabi macio angĩkorwo he kĩndũ ĩ nakĩo kana kanyamũ ũkũheo ũmũthĩ kana ta mũhothi ndaigua nĩ waku ũthiĩ ũtarĩre na hau nĩguo ngũgĩ wakaranjara njĩra maya nĩ maku macabi karũheni twĩna ma bedroom ĩngĩ karũheni na maya mangĩ mothe nĩ maciorwo ici ingĩ ciothe ũkĩkĩrwo ũguo maya na maũndũ makũrĩkĩrĩria ũguo karũheni natuo tũkabineti tũrĩa twaharĩa riko-inĩ natuo tũcabi tũtũ tũhana ũguo karũheni na ithuĩ espromito nĩ twenda kũhand ova mũciĩ ũcio nĩgetha ũtuĩke wa kuburi o ta ũrĩa ũrathimĩirwo rĩu wambĩrĩrie kũũtũmĩra kuma ũmũthĩ cava ĩrĩa ũragire ngĩrĩ kũhũthĩra kuma ũmũthĩ rĩu wambĩrĩrie kũ May God bless you. Asanteni sana. Thank you very much. And maybe we can give it to you. Kukiwe nwa mungi na nyumbe yo. No, what we have on the hand. Thank you, Jimmy. Nitodo wa kuru tabira mwego ugu. Nyumbari nitu wa mia mukira. Na nitu wa mehe my mom aikareku. Na giyo na mudu malikara gana kiku. Ei na wangu hei goro ode. Ni mundu mugima na mandiko ma kwitikire na mundu ona gwe kora na thina ni to ni kirasiki ri we we na rutharwa gwe kora ungika kuri uguthi wikare kuguo no ngigwa ni urenda mundu ni gore ure kuri na tre inge mugiri ati amunda ni ndi na mundu so ni to kuta gusukia gatho permiso ni to wa vida mwega na ni masokeria gatho ni to wa ku hevi ni ti hega muno na rĩu nĩ twarĩkia kwamũkĩra nyũmba nake maitũ nĩ amĩoe aikare mũtugo ũmwe ararĩ naguo mũru tondũ nĩ ngwenda kũgweta haha mami nĩ arethambagĩra kambahabu karagwaga na harĩa thutha na kuna hĩndĩ ĩrĩa amenyire nyũmba ĩrĩa ĩna maĩ mahiũ atũrĩte kuo ũkamwĩra ĩhĩ nyũmba ĩyo ti itheru akĩga ndĩrethamba nĩ marima na igũrũ me mahiũ so rĩu kuma ũmũthĩ no ũthiĩ wĩthambĩre kũu ũtarĩ na thĩna nĩ gwaku na ũkwamũkĩre wĩta kĩheo gitũ na mwathani akũige matukũ maingĩrũhĩrwo wega abatige gũcokia nĩ tũkwenda tũhe ma o ndagĩka ĩmwe tu ngai arakumio ngai arogocwo ĩni ole gakenaga gacokia gatho tondũ nĩ ngai ũharĩrĩirie thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩngenete nĩ ũndũ wa gũkaga gĩikaro gĩkĩ ũguo mũkĩte nĩgetha mwĩkĩre wĩira ũrĩa mwana wakwa njĩkĩire nake ũngĩ nĩgetha agĩe na wĩira wa kũgakĩra mami wao ngai arakumio ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ndigwete gũthangania kana gũcoka na thutha no ndĩnjithĩire jesũ mũrũ wa ngai ngamũrarigicĩria kĩgongona kĩa ngoro yakwa nĩgetha gĩtigakuo nĩ hinya ngaiga ona mamũtongo makoragwo menao ngai amarathimage akarathimaga wĩra wa moko mao ona akarathima nyarĩrĩ ciao ngai arakumio ngai arogocwo ona mwena hinya rĩtwo gũtigaga gĩa kũrĩa nĩ kwahinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ ngai arakumio ngai arogocwo tiga ndĩnyitĩire jesũ mũrũ wa ngai ikĩre kũhoteka ngai arakumio tigwa ina thayũ na ngai aromũrathima karanja kararia no igwo maitu gwa raruta wira na wendu na wira ngetu he haha aya nicho ndumwe maimi arangenirie muthenya wa ira tugika interview ha ne ajiri ugwa arajira no adi ya muno tondu wale higo kona tariri ndi muoyo araso karathi ndikira kigwa na njira tariri ati ndi ndambia kugia na idea ati ingikua mathiko makwa mangihana ati ageria kuona ũrĩa hema ici cikarĩte gũkũ araiga kabũguo warĩka ndĩcione ndĩ muoyo handũ ũgacirehe gũkũ ĩitagũkinya
thank you so much niwe agikene otogo muraiga riu riu maundu maku ni mega ona ngigithie mangikorwo makihana uguo na mundu agithiaga ihinda riaka iria katia akarithie gukiuga thank you so much haya thank you tobe tuikare de hanini tuhe bishop nafasi atuire kaini ngugiria kuriganirwo tiri kwibanga